ke tugicokaria ngatho tuigire njaine cia hekaro yake twina rugosho. Amen. Maruga atirire nyambe guthomera rũthiomi rwa kĩmoni moni. Praise the Lord. Praise the name of the Lord. Praise him, you servants of the Lord, you who minister in the house of the Lord, in the court of the house of our God. Praise the Lord, for the Lord is good. Sing praise to his name, for that is pleasant. For the Lord has chosen Jacob to be his own, Israel to be his treasured possession. I know that the Lord is great, that our Lord is greater than all gods. The Lord who does whatever pleases him in the heavens and on the earth, in the seas and all their depths. He makes clouds rise from the ends of the earth. He sends lightning with the rain and brings out the wheat from his storehouses. Praise the Lord. Nikiugogetha kamuno na ugigena madhano dome bukuyo ifukuria Psalms 135 no darama doma kumamuraini wa bereda ikoroko ndakinya tondu wa matha maitu ndakinya muraini wa mugwanja na guthoma na gikuyo kauga atiriri gocai mwathani. Can I hear an amen from somebody? Akademe higuria wega nirathio gwe kanjura ekamonyoka no nginya tugithome thaburi ina ria 35 kauga atiriri gocai mwathani, gocai ritwa ria mwathani, inyue ndungata cia mwathani, o inyue murugamaga nyumba-ini ya mwathani, o inyue murugamaga nda-ini cia hekaru ya Ngai witu. Gocai mwathani tondu ni mwega, inirai ritwa riake tondu ni mutugi. Mwathani ni ethurire Jakubu atuike wake, ni ethurire andu a Isiraeli matuike ake kiumbe. Ni njui ati mwathani ni munene, mwathani witu ni munene gukira ngai iria ingi ciothe. Mwathani ekaga oria ekwenda kuria iguru na guku thi, maria-ini na kuria guothe kuriku muno. Niwe utumaga matu mambate kuma ituri cia thi, niwe utumaga kugie na heni irehane na marurume, na nowe urehithagia ruhuho kuma thito-ini ciake. Amen. Ungeciria kuria ruhuho rumagari, you know ono tagwicira ruhuho wa science nyingi muno. Our God is so great, our God is so mighty. Ngai witu ni munene muno, na unene wake na ukaru wake ungiambia gwiciria unene wa Ngai, ungiambia gwiciria ubi wa Ngai no unene makweli. Ngai witu ni ari hinya, Ngai witu ni munene, niwe Ngai iguru ria Ngai ciothe, niwe muthamaki wa thamaki. Hallelujah. Athamaki na atongoria mena igweta manoka guku thi, no ende we aturitie ngumo made na made. Hallelujah. Praise the Lord. Ate mwathani ekaga uria kwenda kuria iguru ona guku thi, maria-ini na kuria guothe kuriku muno. Niwe utumaga matu mambate kuma ituri-ini cia thi, niwe utumaga kugie na heni irehane na marurume, na nowe urehithagia ruhuho kuma thito-ini ciake. Mwathani ni munene, mwathani witu ni munene gukira ngai iria ingi ciothe. Hallelujah. Ni kiugo kiega mandiko maitu maguthathaiya Ngai na makumwambararia na makumutia rucini rwa umuthi. Reke tucokie ngatho nigetha tuthie na mbere na gucangarara na guthie na mbere gukuru kinyandikira ndumiriri yaku, no thie na mbere gukuru kinjira kana tabarĩra itu ya muthenya wa umuthi ni rakurathima. Na ni njui nake my producer gwitwo Njenga wa nyina wa Njenga othe kuma kure mwena wa Kimende kaunti-ini ya Kiambu, ni uratigirira ati maundu ni marathie wega muno. Na ni njui ni aharĩrĩirie rwimbo rwa mundu ugwitwo Sinach, no nguhoe mundu ugwitwo Njenga, Njenga wa nyina wa Njenga, no nguhoe na gitio muno rwimbo rwa mundu ugwitwo Anithu aboto nengereruo ati we niwe nyoteire hinya wa muturire wakwa. We niwe nyoteire rucini rwa umuthi. Rekei tunyotere Ngai uyu ni tondu Ngai uyu ena cama, rekei twende Ngai uyu ni tondu Ngai uyu emwe.